ndirie jeshi othe ya nduthi kuria kundu gwitagwo Kariobangi North. Asante. Thank you very much indeed. Godarere. Goda tothie the ndiroririe njino moja atiriri niki gitumaga andu anduthi moneke taria mareka ukora muno aranjira anduthi ndeiyaga ni kuhuthirwo ehuthagirwo na ndiranyita wega muno geithika muno njino moja na ungegire Paul Waiganjo. Haya tuthie ngatheti na njino moja rito rimire ku acha ni andikite nduthi yake ha thutha njino moja mswaki wa nini njino moja mswaki wa nini mukinyene wake wena igego rimwe anyway geithika na tugira ngatheti ino ya The Standard. Ngatheti ya The Standard iratwira atiriri reign of oil barons nio marathana twikihida turathona itanga cia maguta akiriguo tondu mararuta menda makahitha menda mahingeire marita mamilioni na mamilioni ti atene maguta gutari maguta mekuo ni kuhithwo mahithitwo no igwere marauga plunging the country into a crisis to spite gutwira thirikari mata go spite ntagutwira mundu mata aya megutwira thirikari mata spite go spite akireta kunyarana na kunyoria neguo ni gwikwa kate na bisha no haha ri ni andu kuria kundu gwitagwo Naikuru section 58 goko Jimmy Ndangirigwo section 58 kuria Naikuru town ni andu metereire tarwa andu nduthure maigana cokerore ngari ura cigana cietereire umenya ringi ha hena rori gutwaraga indo airport hena nduthi gutwaraga muthii handu hena ngari gutwaraga mundu wira andu ayo othe marugamitio ni ndu andu ariku wa maguta na oil baron ni aya ri maguta maya matie kimanyua makanyua no ithue ni magitunengere maguta o mweri 14 ri mundu ugwitwo Epra ni acenjagia thogora wa maguta no ongerere kana agwithie bei kuratuka metereire rucio githitiko mweri 14 maigwe bei ya rucio nigetha ru marute maguta maria mahithite tondu ne kuhitha mahithite ngatene maguta gutare ne tuone mbica ino ya atongoria ya Kenya Kwanza nigetha tukimagwete umwe thutha wa uri ungi ni maracemanite uko Nairobi muthenya wa ira na marekira kirore ngwataniro yao ya Kenya Kwanza ni ndirona muthuri ugwitwo Irungu Nyakera ucio no akia magocia ngodiraheje gitagwo Farmers Party no na nduhitetie ni wakia makiu na ararugama governor kuria county ya Murang'a haya niwe we mugoko gwakwa kuo mutho mwico biu uyu wa muma thutha na shati wathi kuhana wa meloni ucio ndiramumenya haya uyu wina scarf kejoke ho ucio wina scarf etagwo riri wa Mbora neguo Chini Martin wa Mbora governor wa Embu arigania na mubunge wa Gatundu South gwitwo Moses Kuria uno wake magitagwo atia chama cha kazi acoka nake Kuria arigania nao na mutongoria wa Ford Kenya ugwitwo Masika Wetangula haya Wetangula arigania na William Ruto haya na niwe na ugakua federa yake ama yes haya Ruto arigania nao na mundu gwitwo Musalia Mudavadi wa kiama kia ANC correct arigania nao na Tujibebe wa Kenya mutongoria wa kiama kia Tujibebe ugwitwo William Gitau wa Kabogo governor wa mbere wa Kiambu Kabogo arigania na mubunge wa tene wa Laikipia East ali minister wa Grigasha na nawe mwene kiama kile gwitwo TSP ugwitwo Kiojuri Mwangi Festus wa kula Laikipia East ne kwararugama gite kia bunge arigania nao Justin Muturi speaker wa bunge ya Furori wa kiama kia DP yes acio ngedira mamenya ndora mamenya aya ngiri ndageri kuguciriria bica ino nigetha nyone uthio wao ni bica matekirite njega ino bica ya mundu gwitwo Edward Kiplimo ndirahota gutuonio uthio wega ungiana reci na ihenya bica yo Njoroge wona atia bica ino ndaga mutumia na bica ino ndona ni andu moikaine ni atongoria me gatu kuria maimite aya ngohe Maxi mutumia number 2 prominent Kenyans yes number 3 odo wa gatatu body language rona ni andu akenu odo wa kana othe ngimarora miaka ri matitiganite muno miaka tiga hiringo kirwa mundu ta Irungu Nyakera niwe munini muno haha kimiaka wa gatano ndio no ndungi hingenda ingeta kuga kuringana na bica andu othe na igana
nĩ 11. Haya. Agĩkũyũ na igana. Hena Irũngũ Nyakera, hena Moses Kuria, hena Gĩtaũ wa Gabogo, hena Kĩũnjũrĩ, na rĩu ũngĩongerera Mũturi na wongerere Wambora rĩ, na wongerere acio othe nĩ Agĩkũyũ. Agĩkũyũ nĩ kĩndũ 5 6. Agĩkũyũ nĩ kana andũ a Mount Kenya. Gema nĩ Nyakera, Wambora, Kuria, Kabogo, Kĩũnjũrĩ, Mũturi. Andũ 6. Yes. Na othe nĩ Mount Kenya. Ndauga othe nĩ andũ 11 na 6 nĩ Mount Kenya. Haya tuthie page 3. Page 3 ni uhoro wa Mtush. Andũ arĩa ingĩ mendete uhoro wa fashion. Kũratuĩka ikorwo nĩ wendete fashion, it's more likely ũgũraga nguo ciaku kwa Mtush kana second hand. Andũ arĩa mendete fashion arĩa meragwo fashion conscious, mũndũ ũmenyaga gakuo karĩa karaima kega kana kĩndũ ta kĩu rĩ, aingĩ mathiaga kũgũra nguo ciao kũrĩa kwa Mtush. Na Mtush nĩ ũrĩ ya kamera na igua gũkĩrwo. Yes. Na itumũragwo rũcinĩ. Rũcinĩ tene ngware ya kamera. Rũcinĩ tene. Ũngĩroka kũrĩa rũcinĩ tene biũ rĩ, urutagirwo kamera. He mundu wathire akigurwa uguo ainũka rĩ ire rũgũthi kũthambia nguo akorire mbeca nĩ ikoragwo na mbia ũbati gwĩka atĩ akorire kwa bureau ihenya forex bureau ihenya makũria warutako ndũngĩũrio ndũngĩũrio ũrĩa ikorwo ciĩ nyingĩ icio ciarĩ nyingĩ tatia milioni ĩmwe mũndũ agĩthiĩ ciake citangĩiganĩra no rĩu kaingĩ mũndũ ekaga atĩrĩrĩ ta rĩu tondũ twanakĩruta wĩra ũcio twanagĩthiĩ nginya Gĩkomba mũndũ agakora to euro to krona twa Sweden kaingĩ mũndũ akoraga to euro ka pound na ka dollar na ka krona mũndũ agĩakoria tatu nyamũ 10 ũguo rĩ wathiana na kamwe tondũ kamwe na kũndũ tofauti ũgathiĩ bureau ĩno ũgathiĩ rĩngĩ ũgathiĩ no ũngĩthiĩ na nyingĩ ũguo nĩ ũkũrio kũrĩa waruta nĩ ũgũtarĩria thikũ ici ndona bengi ũkĩruta milioni rĩ nĩ ũratarĩria nĩ ũkũheana karũgano watwara kũ nĩ ciakĩrwa na nĩ cia haya hau kĩanda naho rĩ hena ũndũ wa makia mũtumia ũmwe gwĩka ũguo agakuo nĩ Uber ya Bolt aretwo atĩrĩ mũtumia ũyũ Stella Waithira wa Kahĩgi Stella rĩ agĩkuo na nĩ mũndũ ũgwĩtwo Japheth Mũthũi nĩ Bolt taxi driver na amũkua kuma rĩrĩ kuma Laxman Apartments Roresho gũkũ Nairobi na amũkuaga karũgendo kũrĩa ciringi 210 mutumia ũyũ akiuga atĩrĩrĩ Kadeno Mũthũi rĩ ya taxi rĩ ĩgĩkora ĩna gathĩna ga kĩrĩa ĩtagwo atĩa thimũ yake rĩ yarĩ na his phone application gadget had a problem koguo nĩ kĩrĩa kire nĩ ku approximate ni kuga atĩrĩrĩ handa atandana kuwa mũndũ rĩ he kumona nĩguo nĩ 210 mutumia ũyũ akĩmũrĩha agĩcoka agĩthiĩ nyũmba rĩu Kadeno ya nduthi etereire rĩho mbeca ici ingĩtigarĩte rĩ tondũ mũrĩ nĩ 210 rĩ yeciririe agĩra mbeca kũrĩa nyũmba mutumia acũthie igũrũ ona kada ĩrĩ o harĩa thĩ rĩ acomokire na mũcinga akĩmũria nĩkĩ ũreka hau githĩ ndikũrĩhire atĩrĩrĩ Kamau 210 nĩmo maratũma gũke mũcinga na nĩmo matũma mutumia ũyũ athiĩ igoti-inĩ atwarwo igoti-inĩ na arekererio na bondi ya ciringi 200 kana bill ya ciringi 100 nĩ ũndũ wa ciringi 210 marehe ruo rũrũ ruothe rĩu ararĩ igoti-inĩ kinya maguta tũthiĩ page rĩrĩ cia maguta nĩ twaria they are greedy ũguo nĩguo ngathĩti ĩreta andũ acio greedy na page 6 na 7 iratũtarĩria ũrĩa Akenya mathiĩte na mbere na gũtangĩka nĩ ũndũ wa maguta tũngĩrũgama page 7 na 8 no tuone ũhoro ũcio wa mũcemanio ũcio ũrarĩ kũrĩa wa mũndũ gwĩtwo Ruto kana Kenya Kwanza na ciama icio iria ingĩrire ngwatanĩro ya Kenya Kwanza rĩ nĩ kĩama kĩa UDA kĩama kĩa ANC kĩama kĩa Ford Kenya kĩama kĩa chama cha kazi Communist Party of Kenya Devolution Party Economic Freedom Party Farmers Party TSP Tujibebe wa Kenya na Umoja Maendeleo Party. Asante. Chini ciama iria ingĩrire ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na marasa inanĩra mũthenya wa ira. Ruto wabici na gwake mũciĩ kũrĩa Karen etikuo nĩ arĩa andũ ambe athame kũhakwo rangi official residence gwĩkwo renovation ndari na nĩigĩte ũhoro ũcio ti mwega aigĩte atĩrĩrĩ he termed the plans as inhuman tondũ arerwo atĩ ambia ime nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgoka deputy rĩ akona gwa gũikara agakora mũciĩ rĩrĩ mũciĩ mwega ambe ume kũhakwo rangi kũrinovetwo nĩ kwa thirikari nĩ kũrendwo kũrinovetwo nĩ ũndũ wa ũrĩa ũngĩ ũroka
kira ramwira atiriri deputy arameria atiriri ni sawa uguo murakira kana mutangeba gugithinira andu mathina maria mekuo mang'aragu na kurituhirwo ni muturire. David Murathena wa Jubilee augire atiriri very soon there'll be an eviction party from the Hustler Mansion in Karen. Raila ni agusapotwo ni andu akotu cie page 9 no aciona. Na tiria mbere Ruto kwagagio ni kuria ikaraga kuria tika January 2020 ri ni afocirwo guthi gukoma kundu gwitagwo English Point Marina kuria Nyali after he was being denied access to the DP office residence in Mombasa. Nero nginya kuria hedio ni yakago renovation nginya githi gukoma mukawa-ini athire kugikwa riri renovation ni gwa thirikari ni ku renovate guo page 9 ri na kuria tika Ruto ri ndaikaraga kou Ruto aikaraga in his private residence with his family and only uses the official residence for official functions. Tiga hedia kuroka delegates re Ruto daikaraga kou aikaraga gwake goko office ya Karen ya thirikari kana nyumba ya thirikari ya mihuthagira hedia kuna mishamanio kana hedia areta delegates kuo no ko hinda riri arero abetige kumeta kuo gwikwo renovation no akiona ciako tu no anga tugucokera matiakiuga mekwenda Raila na maandika marwa ma munengera marenda Raila atuke president na makaiga koturi ni mutongoria wetagwo kana secretary general wetagwo Atuoli no aratwarire mendekithia kana memorandum ya metagwo tia ciama cia ruti ya wira aria maraigire ati maraigwa me safe mena Raila na haha hena arimu hena civil servants na nginya lecturers na Atuoli ni aracokerire atiriri and like I said before William Ruto will not be the president of Kenya. Mr. Atuoli added Atuoli ni aramuririkania ati Ruto ndagatuika president wa Kenya. Okay. Ndorona handikitwo ni handike and like I said before William Ruto will not be the president of Kenya. Hari kuga ati na Gikuyu ati Ruto ndagatuika kuringana na Atuoli kana kuringana na Kenya. Turagikutia Atuoli eti Atuoli yes Mr. Atuoli reminded yani Atuoli ni araturirikania atiriri ni atwiraga kaingi ati Ruto ndagatuika president Kenya kana tiguo hareru nigo Ruto will not be the president of Kenya. Mr. Atuoli added tuthie ndei njoroge tukagure migunda page 13 tarugama hoi tondu mundu wa rera ni aratuhingica na twathie hau ri undirikanie page of undu dona ati mundu wa rera page 13 mundu wa rera ni aratuhingica tondu riu ningi arauga atiriri ndarahota guthima riera ni riramuhingica tita ndutiare na haha gwetika atiriri machini iria nacio cia guthima ri ari engage ri na ingi itoe ni ire kuri ni hituke ni mahinda cingeta gutwarana na ucenjio ria ikuo wa riera uracenjio muthenya ri arauga atiriri hindi ria kwari El Nino ri kana hindi El Nino hindi ni mahotaga kurora huho na uria riwa rirathie na makona na kirugari ugwe thaa ici gutire kindu marahota kuthima nakio riu urauga ati ruo na mbura ino arauga no ikone ya kuhitukira yani matirahota matingihota gukwira atiriri guguthia atia nio maroiga experts warn of poor weather predictions ni mararemwo kumenya ni gukura kana gutikura ni gukwara kana gutikwara kwiheho kana kwi rugari matirahota kumenya ukwenda atuthie page 12 page 13 heka ndona haria gakona iniri he MP wetagwo riri National Assembly Speaker gwetwo Justin Muturi ni ararire Wajir Women Rep wetwo Fatuma Gedi aramuheire thiko igire nginya rucio haria kona ine no tugucoka page 11 haya aramwira atiriri mucok araigite ati ena wira ati deputy president ni akoretwo akikuruhanio na wici wa migunda Nanyita? Haya. Arerwa atiriri ni Justin Muturi speaker. Twakuhe nginya rucio Thursday. Urehe evidence. Urehe wira. Tondu mundu gwitwo mubunge wa township ya Garissa gwitwo Ndwele raiga atiriri. We are not land grabbers and we will resolve that issue. We know who stole your land. Tondu raiga ati he mugunda wake wairwo. Haya. Tuthie page 11. Niki page 11 ni hau aria maikaga atia cuma andå mendagia cuma ni megucoka wira ni makoretwo magikaya ni makoretwo magiteta muno aingi matina mbeca cia gucokia ciana thukuru aingi nyumba ciao ni mahingire aingi ni mekire uria merirwo itagwo self regulation ya kwiyandikithia meta ciama no bado tita maraiguo ira ni marai na mururungano na marathi nginya kwa minister wa
labor ni wa labor kana wa industry trade and industry ogwetwo Bet Maina marathi maramukora riu marera thirikari tafadhali ni tuhinyirikiire muno ti ithuothe twaire ti ithuothe tuiyete cuma ici ni tuiguirwo haya tuthie ndeia ndaciarĩirwo gwitũ ndeia haya taberoga me page 14 hanini he undu ndona uratuhutia ithuothe page 14 yes Kamau farafara no nginya ciake cioro farafara ciothe ici nene ri no nginya gwakwo cioro no gwaka ni thirikari yagire gwaka cioro no ri ciroraga na gucithambia kioro akiri kiria no ri roraga cioro icio ruri ta njira atiriri ugithi na farafara ri wagire gwiteithiria kutoni uri thio guo call of nature yuke thie githaka kira ki hau you are not an animal tene gwathia no na sanitation tere kwari kwegega kwari githaka gutiari andu aingi umuthi uyu uri andu atene mathiaga ku tondu gutiari cioro gutakiri andu aingi wika ati hau gathaka-ini uriki uhoro riu thirikari yagirie gutwakira cioro bara niguo kurerwo arabu no ndu ria he mutumia umwe makiuma na guku ruguru ri makinya haria rodiani ri akigwa ni muhike akira ndereba wa bathi ruga mandonye haria athie ati akihutio ni nyoka kurumwo ni nyoka no tikinyoka kina thumu ni ta kimuraru kimuthemba riu no nyamu cio ciethithi muno no bu akiugire agithanda rubu runene ma ugiteithie guo kaigwa waheherwo yes riu ri cioro ici ni marakirwo make highway yes farafara icio nene ciakwo kioro kiega na kioro tondu reke ngwire nona Kamau kindu gitagwo call of nature kindu thirikari yagire guthaithwo andu ni makirwo kioro kiega kina sanitation na handu ngirugamia ngari ndereba ngirugamia ngari athie andu aria akuite meteithie ona ndereba no ahikagwo riu ri Machakos ni makite mena cioro ithathatu no cia interior ni ratonya muno ngari ni matonyie hau kuraihu ni ngari ni tonyie andu hau mundu ateithie riu no niki nigetha hakwo ga center we urenda kioro gia kuhaha highway ni tiguo nayo thirikari ikauga atiriri tutigwa ka highway ni tutonya na hau nigetha moka ri to kioro meguthie ni mekugura kindu gatuka-ini no njira njega no ndiraiga atiri kioro gi bata muno Kamau na andu matige kuona guthie kioro tari favor mareka mundu gutiri kindu gia bata thino ta kioro ta gwiteithia ni we uhinde waingatire muthungu naki ni Indians ni macolonized ni British ni mamaingatire naki acha mamaingatire na mai what do you mean kumia uhinde wa miaga all over riu athungu makiona ni poor sanitation ini ndi thirikari ndikimakire cioro ugethi uguo na njira wakora tia gutanderia no atiriri from runa na direnda na point ati nigetha nyoneke ta ndirori atiriri niki kiragiria thirikari ya kire ndata cio cioro atire ndo ogiretie gwakwo guciragwo ni counties gugacirwo ni abunge makahitukia maundu no mahitukagia niki gigwikwa koguo na macira na maiguithania ri ni megwaka indo icio MCAs na abunge itumacira gutire mundu uregete gwaka kioro Njoroge ni make ni tuikarire muno naguo ndahia ndeia page 26 ri ndu ndirenda andu mamenye kuria indo ire tondu ni nyenda akwirira andu riri kuhe andu ga solution hanini ndeia miaka minini muno mihituku ika ya mugunda irendagio 300,000 no kuma farafara ya Thogoto Mutarakwa yarika ni umiwe farafara ya kuma Thogoto guthi Mutarakwa muno faranjaga mundu ahitukaga riri Thogoto ukaituka ugatigacira gai Kabra gathi ugakinya handu etagwo Nairobi Dogo ukaituka itharu thigiti kana Kamango uguo ugathi guo nginya faranjaga wira muthaka muno warutirwo na ite kufucia njuge ati mweshimiwa ule wari ku engineer Kirago ni watigire acorithia maundu maya mothe kundu kuu waguraga eka ciringi 300,000 umuthi uyu eka iria tari bara-ini ni milioni 4 yongereka na mbia cigana maita 10 na kindu 3.7 million iguru iria ihutitie riu rami iyo ri eka ri ni milioni 15 na ima 300,000 cio ma 300,000 niki tondu wa barabara ici ciarika iyo ya Thogoto Mutarakwa barabara ngiretwo Rwaka Kikuyu Nakuru Nairobi highway
ene wetaru ugetua guthie na ikuru na Nairobi to nginya ucoke Kangemi acha no ucoke Gikuyu no thina bypass ni thie na southern bypass uguthi kumirira ni kuraihu na ku mbere ya Gikuyu uguthi kumira kwa mbira itiguo ugetua guthi na ikuru we utawara kumira kwa mbira riu ni undu ucio ri turakirwo Ndeia haya hena uhoro wa mai mahiu ni mai mahiu ni mwena ucio Governor Nyoro nake ageka uguo ni arahotire gutamak thirikari yake ni gatheti iroiga story yandikitwo ni George Njunge Nyoro ni ahotete gutamaki kou Ndeia kilomita 170 cia bara correct niru twakuingira twakuruta kurehe andu meini riu Ndeia Njoroge witu guthie mugoda nduragurika ruraya mugoda ndura na kwina andu aingi muno ni guthiete andu Kiambu West ni Kabete Kikuyu na Limuru iyo ni yetagwo Kiambu West niguo kou gutirahutika indo ni mugoda goro migoda na broti cigite riri igite mbeca nyingi muno ni undu wa maendeleo maria mekitwo kuo na mutikahiuhe kwendia tondu ni meguka kwenda riu kugura andu a Ndeia mukiriririo ro uguo hena mangi mega na manene maroka thaici kuma Ndeia guka Nairobi ni ndeka cigana na hakuhi muno akire undu mona kuma Ruiru Ndeia na kwa mweshimiwa King'ara ona ungikinya mbere tondu wauma Ruiru ugukora jamu haha banga-ini ungiikara Ndeia na ukage guthukuma Nairobi eni wa kundu kwega guthaka kwagirite Ndeia katari horo muno ati ni de hare ha 300 miaka igana Uhuru aingirire ri 2013 iyo akiingira kimaga 300 gutakire na kire 300 eka riu akima milioni 15 milioni 15 iyo ni value igana atia mwaheo ya tiri na turagwo bara itire yago no ni wona bara uria cia cenjia Ndeia itire yago itikarangagwo ititherukagio tubukiza bara no ni wona maendeleo maria ciarehe kundu ugacenjia itura rikagira Ndeia yo ikaine na mathina umuthi ukira mundu arenda kugura Ndeia wa githinju itu turehaga andu haha migunda mundu akaiga ehe kamwira hau mugunda nduteaga mugunda ni noguo njira ire ungeta guthondeka mbia nacio cia na ihenya ni wona ugenda gwaka Ndeia muthanga na mahiga ugeraga hau mai mahiu koguo hati andu murona no thimiti hati andu murona na kaya no thimiti no menye marori ma transport mageragira na hau na hati andu kanju murona na tondu ona no ugire muthanga na hurubaro kanju na hati andu muracemani na we bridge na ndo approve me kuraihu we kayara sere hakuhe we bridge goti nyumbere ugiaka Ndeia nyumba ya milioni nyumbere ugiaka Ruiru ya milioni 5 ri ya mahiga ri Ndeia no wake na milioni 2 kana 3 tondu mahiga mari hau na muthanga we hau correct hau no wacira wega tuigerere tumenya kiria maendeleo maya Dagitari kama kuatene niguo Dagitari kama wala neti arajira atiriri initiative ya gwaka cioro highway ni ni kindu gia bata muno tondu wona kindu kiuruma Kamau ta mundu andu mahikitwo kana mundu muhike ringi wina gathina kada na no goke any time na nduna handu ungiteithia ungika atia tuge undu ucio ni woka ona wina ngari yaku utangigiteithika utagithi kuruga mabara ungika atia riu hena kioro ndugukiruga mahau ngari tu taru gotire kioro na undu ucio ni woka ungika atia yucarie nginya handu uri ona handu hena kamukawa motel hatire mukawa ikura hitu Kinari tuharurukite kuma Kinari goka nginya Kimende hatire mukawa ungika atia lisilobudi hutendwa ni githweri tinie ungika ndakwira na githweri haya gaide kai nona indo icio turerwo citagio ciana icio watura minister agiriria slasher atlas hockey sticks maratathi ma photocopy he kindu kingi ona kiritwo he kindu kingi kiritwo icio no weheretie mabuku icio ri ni kiria ni ati arimu moyaga makendia ini tondu thirikari ni raheana indo icio na taru hockey stick woka nayo gwika atia kiria slasher woka nayo gwika atia cia gutuguta na indo ingi itaina kuria iri nginya gutuguta gutharia cukuru gukire na gardener wa wira ucio riu nikio riu no yahuthagirwo ni ithuĩ twaheagwo tu slash ni ndo wa punishment but either way ri kamugoki form 1 last year ni mokire nayo form 1 this year ni moka nayo
si kaigathiko haya hockey stick re form 1 mutigirwa tiriri tondu turafatara hockey sticks re form 1 2020 moke nacio a 2021 moke na kindu kingi no matigagikio na hockey sticks yeah icio ni mbeca cireagwo wena wiro ucio ni mbeca ireagwo tondu riri thukuru kaikuna thukuru ni tugaina form 1 ni tuga kuma form 1 nginya form 4 yo mundu ni okire na hockey stick nigana mathakaga na nigana mathakaga hockey stick ni thaka mathakaga hockey. How many people play hockey in a school? Wanasigikire the world hockey champions in the world tugihana India tondu cio na New Zealand na USA na Ngeretha nio matongoragia hockey in the world. Ni kwenda juga icoki kawe gongu juga icoki sema Ngai ni wa magegania wetekio niguo tumaga tugakinyukithia arenda urute ngoro yaku arenda ukorwo wi muthingi kire gitumite ukorwo wiho ni gitumi kiu kia Ngai ni Ngai uheaga hinya na kaiga njira ciakwa na ugitiri uteithio waku uriuma kuri Jehova ndugiuke ugoce uthathaiye Ngai cũthĩrĩria Ngai akũhingũre maitho to nginya weterere kiumia nĩguo wĩiguĩre kiugo wĩhe hinya o rĩu thĩinĩ wa Viusasa Gospel Center. Nĩ tũgũthikĩrĩirie na tũkagĩa na anja na nĩkĩo mĩgũnda itũ ĩkũndũ kũrakũra atĩ ona ũngĩigithia na wende kwendia thutha-inĩ nĩ ũkahota gũthondeka mbia njega na tondu wi wa bata muno kuri ithuĩ nĩ tũgũtwaraga kuona buroti citũ kwanjĩrĩria Jumatatu nginya Kiumia hatarĩ marĩhi thaa 4 kana thaa 8 cia mũthenya. Mĩgũnda itũ nĩ ya bei bacĩrĩre na nĩ tũrĩ na marĩhi ma kahora kahora ona nginya discount. Kĩndũ gĩa bata muno harĩ mũgũnda nĩ title ĩrĩa tũtigagĩrĩra atĩ wĩnayo kahinda-inĩ ga thikũ 30 kuma warĩkia marĩhi. Karibu muno Fanaka Real Estate Limited. Buroti citũ ciĩ mwena wa Kagundo Road nĩkuo Kamulu, Joska, Mala na Koma. Fanaka Real Estate, your ideal real estate partner. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kazi ni kazi, yelele mama. Kiabu no tuhote kunyitana ithuothe tuthi na mbere madeginya igoro aritwa nĩ ikinya wene na Wanjangu rũgamĩte gĩtĩ gĩa Kiambu County Governor na nĩndĩramũheana gĩtĩo mũhe kura cianyu cia mchujo wa kĩama kĩa UDA ciroka kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wena nĩguo ngahota kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa UDA gĩthurano kĩrĩa kĩnene kĩroka kĩa mweri wena. Delete nĩ ndawa ndukanie wega ya kũnina ngũha, thuya, ngina tũtambi mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ harĩ ng'ombe, ng'ondu na mbũri. Delete ĩthondeketwo na hinya mũingĩ gũkĩra ndawa ingĩ ciothe. Delete ĩtambaga icigo-inĩ ciothe cia ngothi ya mahiũ. Delete nĩ ĩhotaga kũingata mbogo kanyarare na ngi iria igiaga ng'ombe ĩgĩkamwo. Delete nĩ ĩnyitagĩrĩra rũa-inĩ rwa ng'ombe ihinda iraya na ndĩkoragwo ĩrĩ ũgwati kũrĩ mũndũ na marĩa matũrigicĩirie. Delete ĩroneka na ithimi ngũrani kuma 20 ml nginya 1 liter. Nĩ ĩroneka agrovet-inĩ ciothe Kenya.
mathi gaka ni ka Jennifer acha nguciarite na ngakurera ngaguthomithia ugacoka gutuika ati kuri murigo kuhitukia guku gwakwa ici mbica ino itio nguere mathe gwikirite mathe nayo uyu ni king'ori ni nakuri Jennifer ni mutimia wakwa maundu maya mothe tungiaria she is part of my family nie ndimoi na ithuĩ tũtimoi Aria kere Reinoro rucine na nĩ hĩndĩ ya ndereti na ciũria cianyu nĩ nyingĩ thengio kuma rĩa tũmwĩrire atĩ tũkorwo tũkĩaria cia kũndũ gwĩtagwo Ruiru twĩna mheshimiwa Simon King'ara gũkũ studio ciũria cianyu nĩ nyingĩ kũhĩtũkĩra 2248 nĩyo namba ya SMS na mheshimiwa akĩrĩ gũkũ tukimwamukire nigetha tukigĩa na ndereti ino gũkũ kwa Inoro TV. Mheshimiwa King'ara, geithĩka na karibu sana Inoro TV. Asante sana governor, nĩthengio mũno nĩ kũhe kanya gaka gakũgeria kwaria merĩ matatũ marĩa mangĩrehe ũrũmwe thĩinĩ wa itũra rĩa Ruiru na makĩria Kiambu County na Kenya yothe. Nyambĩrĩrie na gũcokeria andũ ngatho Ruiru andũ Ruiru ngatho mũno na ndĩmageithie mũno rũcinĩ rũrũ nĩũndũ wa kũhe wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta twĩ hamwe na nĩ tũingĩhĩte mũno governor Ngogoyo tũrete andũ 700,000 no tũkĩrĩ okuo na ndigĩkĩriganĩrwo nĩ gũcokeria mũtumia wakwa ngatho mũno nyina wa Steve nĩwe ũheire gatai gaka nĩgetha ndĩkĩhote kuruta wĩra wa mũingĩ. Karibu sana nĩtũgũka harĩ wĩra ũrĩa mũrutĩte na thengio nĩ kuga mũrutĩte ndũnauga ũrutĩte ũguo nĩ kuga mwĩ timu ĩrĩa ĩrutĩte ndũngĩruta wĩra wĩ wiki kama nĩtũgũka harĩ wĩra ũcio andũ a Ruiru aya mũmarutĩire no mbere ya ũguo mheshimiwa ndona haha ngerenwa ciarehwo ndarigwo ngerenwa ici ciothe ciarehwo metha-inĩ ĩno rĩ nĩ ciakĩ ndanjia gũcithoma ndakora ĩno nĩ County Gala Awards ino waheirwo nĩkĩ nĩ mũicio nani rĩmwe nĩ cindigithagia actually no County Gala Award ndĩraheirwo Mũmbatha mũthenya ũngĩ na nĩ marũa mokire through Clerk Assembly witũ angĩtĩrwo marũa mandĩkĩtwo agent ndahingũra ngĩona nĩ ndĩretwo hena kĩheo gĩakwa kĩ Mũmbatha na nĩkĩo ndathire ngĩgĩra na ngĩkora makoretwo makĩrora maroraga sub county iria sino thiwa na mbere rumanĩrĩrio ũtegũcoka na thutha na nĩndahotire kũheo kĩheo kĩu thĩinĩ wa Kiambu County ta mũndũ ũrĩa wageretie mũno kũnyitithania ũthii wa na mbere wa itũra rĩake rĩa ũmbunge harĩ andũ 12 makirora tondu Kiambu ni ya constituency 12 makirora makiona King'ara niwe the best makihe certificate yo na ngĩgwa ndakena na ngĩmenya wĩra ũcio ũrutĩtwo nĩ andũ a Ruiru tondũ no ĩke project ĩrĩa kũnyitwo mbaru no ĩte public station ĩrege gũkwo kuguo ĩno ti ya King'ara yaheirwo andũ a Ruiru King'ara nĩ kũgĩra amagĩrĩire na nĩkĩo ndamĩre haha Inoro TV ya mũingĩ nĩgetha tũcione ona ithuĩ tũgĩ gũkũngũĩre na ndona ĩngĩretwo top score leadership award 2021 presented to Honorable King'ara Simon Ng'ang'a in recognition of rĩu oneno ndahetwo twaingĩra wĩra ũguo nĩ kwaroragwo andũ arĩa mena manifesto ĩrathiĩ rũmanĩrĩirie tondũ ĩno nĩ tuoragio ciũria waigĩte ũgwĩka atĩa wĩkĩte atĩa na nĩguo ndahotire kũheo certificate ĩyo haya tũtigũka ha marĩa ũkĩhotete gwĩka nĩgetha tũkĩone kana nĩ mahĩtirie kana nĩ mekire wega nĩ gwĩkũheano tũkora nĩ kĩmonire na nĩ njũĩ andũ a Ruiru no megũkĩka atĩa haya tũma harĩ yo rĩ tũke kũrĩ ĩno ĩngĩ ĩno yarigania na niĩ biũ ĩno nĩ ya andũ njiguĩte mũno andũ marĩ na ũigĩrĩrĩki metagwo Mizani Africa certificate of recognition presented to Honorable Simon King'ara Ng'ang'a no ngĩhutia nĩ ũkũigua nĩ hiũ tondũ ndĩranengerirwo ira ona na nĩtwetirwo mũcemanio harĩa Ole Sereni o ndĩratirĩte njikarĩte na mahinda tondũ na ndirakĩmenya nĩkĩ tũrerwo na thutha wa maũndũ mothe
kuratuika nini mubunge uria ukoretwo na project nyingi muno itura riake thiini wa Kenya yothe na ndirakiheo certificate yo na ngoyo hau iyo na mucii ndionekete tondu ndamitigirwo wabici nguinuka nayo yakinya mbere yakinya inoro mbere ya mucii no ngukeinukia nyina aking'ara certificate ino niguka ndikumitiga inoro na ndwaruirwo certificate ni yanyu ningumere wabici ya CDF tondu maundu maingi twikite na mbeca cia muingi. Thank you, asante sana. No kakiri mbeca nini twikite na foundation area we uwi niguo thank you muno na congratulations mweshimiwa ni tondu wa hotani ucio. Reke tukeruiro na itano kahari wira waku ri niguda kwamba kuria ciuria igire tu cia muingi tondu he mundu utumira kiuria tene muno uhoro wa title deeds cia migunda ndanauga ni ruiro ha no ni maikaru muno miaka iri matari maheo title. Thank you muno andu a ruiro ni undu wa ciuria cianyu na makiria muno ni undu wa kuhe wira ni hatiri kiuria ingetigira tondu hatiri kiuria itangihota gucokia njuge ati ni horo wa ma ruiro matana thura gutiare office ya migunda na tuhotire kurehe office ya migunda ku na tukiungania fairo cia ruiro iria ndahotire kuungania fairo ngiri 163 iria twarutira wira na ni twacokire tugika rad clinic tugita andu marehe mathina mao na andu ni marehire mathina makiria ngiri 30 thiini wa mathina mau ngiri 30 ndi ha Inoro TV ni twandikite title deed ngiri 15 uguo ni tatwe halfway na kiria twetereire andu a ruiro ni twetereire president Uhuru Muigai wa Kenyatta augire no guka kuheana title deed icio kugo mweterero hanini ni augire ne guciheana kahinda gake gatanathira na no twathi na mbere na kwandika title deed githunguri ranchin ya moyo horo wa J na K na F title deed cia nyu yathi na mbere na kwandika rangata kula turekire picking kuria migunda haria wakite tiho title deed yaku ya tiho farafara yaku iri ntwarikire horo cio wa picking na mugunda cio no rekiro deed plan no radi safi olege na ne twandikite title 900 out of ngiri 1,800 kugo hatiro ndurugamite kuria mwihoko marikana block 9 block 10 block 11 ni marikana na ona twekire picking title deed cianyu si survey of Kenya aha nacio nĩ cikwanjia kwandĩkwo anytime koguo hatirĩ kĩndũ gĩkwamĩte na ngwĩciria agĩkorwo nĩ ndutĩte nuthu ona ingiona nuthu ĩngĩ no ndĩkĩrĩkia wĩra ũcio. Haya ndeciria mwachimo keri horo wa title ũrahutia nginya K ward Lang'ata nĩ K ward nĩ kũ ndambia nĩ moĩ thĩna ũrarĩ kũu na nĩkĩo K ward ũngĩrora nĩkuo tũtekĩrĩte lami ĩrĩa nyingĩ nĩkuo tũtekĩrĩte thitima nyingĩ tondũ mĩgũnda ĩyo itũ ndĩmĩte mĩgũnda itũ amwe nĩ twakire barabara angĩ tũgĩaka kũrĩa gũtagĩrĩire no nĩ twekire picking gũtirĩ mũndũ no ũmwe gũtharĩrio hake bara icio nĩ tũraciarainire na nĩ tũramũheire through kura kilomita 23 iria cikwambiria na mugero haria kahawa wendani haria roindi ugero twajetie bara yo ire kuringa enyitane na bara ire ingi ya guthie mwihoko. Good, thank you. No wacokia kiuria kia Ben Roiro no kuragia horo wa title deeds kiu kingi kiuma Gĩtothua primary school no wamerete no kumathondekera kiwanja. Thank you muno andu a Gĩtothua na primary ni mukuririkana ni twathire Gĩtothua na tukiuga ni tukuiganania kiwanja kiu no mungirikana ni twekirire siwa Gĩtothua primary no tutikirite siwa kuria Gĩtothua secondary na horo cio ndinaguo tondu no gukwenjanio nikio tutathondekete kiwanja tondu no gukwenjanio twarikia gwikira siwa ya Gĩtothua secondary school ni tuguthondeka kiwanja tondu tutingithondeka gucoke gwenjwo mitaro ni giguthukana na ni tugite mbeca kando ona cia kuiriga tondu ni mwe macukuru maumere tutirigite siwa ni turahangania nayo ni tuhetwo miberethi ya kunyitithania koguo anytime toko tukirikia horo wa siwa nigetha tuigirire horo wa kiwanja. Good, reke tukahari manifesto ya Mheshimiwa Kĩng'ara kiria giatumire andu a Ruiru maguthure na kiria giatuma uheo ngerenwa icio ithatu niki wamereire na nĩ marĩkũ ũhotete kũmahingeria ihinda rĩu ũkoretwo ũrĩ mũtongoria wao? Ngwĩciria ũngĩrora maratathi maya no ndikuga mothe nĩ tuonire mathĩna about 600 problems iria mathĩna marĩa ndonire matiratũma tũikare wega na nĩ tũhotete gũteithania nao andũ a Ruiru makiria ya tumathina magana matatu me kindu na ingĩenda kũhutia marĩa manene marĩa ingiona tarimo matumĩte hihi ona ngerenwa ici cikorwo cigiuka tondu kira kĩbata mũno nĩ kũrorora itũra rĩngĩkũra na njĩra ya kũrehe mawĩra na njĩra ya kũrehe ũigĩrĩrĩku na kũrehe services cia mũingĩ na rimwe ĩtũmĩte Ruiru rũkũre mũno nĩ ũhoro ũcio wa mĩgũnda tondu gutiari land registry na nĩ twahotire kũrehe land registry tũgĩtiga gũthiĩ kwene
twaikara gutu na nito gutiari igoti ungenda kuhingia kaundu gaku kanini gusainirwo document iria cianagwo igoti-ini wathiaga Thika Kiambu kana Gatundu no riu uthiaga kuu gwitu na andu aingi magakorwo magioka ku taxi citu nduthi citu ikona andu agukua kundu kuu gutiari boarding school ona imwe riu kwiro girls ne boarding riu boys ne kurikia twarikia hostels na icio ni gutuma ciana citu cikinderie itiga utinda ikiura kuu town kundu kuu gutiari technical institute yet ni kwa iganda ne tuonire he bata tukiheo mugunda eka mugwanja na nitugeka technical institute era rekire ru na nitwahiro principal na rahigoro me na nigukorwo giteithia ciana ngiri 1,500 iria ikugia no juice cirutaga iganda-ini icio citu iria cina ajira ya makiria andu ngiri 100 no wamuheire eka mugwanja ne cukuru etagwo kwihota yari na eka 24 igitutiniria eka mugwanja na ndiramenyihiria ndi mbere ya TV matuhe eka ingi 3 nigetha twake hostels tondu twakite workshop twaka administration na twaka abolition no tutire na hostels iria cingituma arutwo maikare cukuru matiga guthoma makiururaga kambi o harakati nicio ni kwari na ciana nyingi muno na ucio ni horo ungirota mwikipuri marira na makiria ciana ngiri 4,500 ciana nyingi ni ciaremagwo ni guthoma tondu gutiari gwa guthoma na ni tuhotete gwaka cukuru inya njeru ni tuhotete gwaka cukuru ira twa mutuya iyo ikuria mwihoko iria irorete ukinya ciana ngiri 1 ni twakire cukuru ingi maguo iria nayo ina ciana 800 na ni twakire cukuru ingi Mwalimu Farm iria ikuhingurwo mweri 26 next month na ni registered already na ni turaka cukuru ingi haria hetagwo Mutuya na cukuru ya Mutuya ni njui ciarire mucokerie ngatho muno Gatongora ni ndronire murakire ECD na mbeca cianyu na mugondo ucio kira gitumite ndege gwaka primary ya Mutuya urai na cira na twahotie kunina cira ucio mbeca ciho na ni gukorwo cukuru ya gatano kugo ni tugeretie kurehe uigiriku undu ungi twekire ni we ni uhoro wa Githurai ona tondu hena over 100,000 voters hatiari na borithi nikio wathiaga winyitanirio uguo tondu no urutwo guo no tha ici ona ungigira kibeti mutwe ndungihutio tondu twina borithi hau roundabout na hana jamu hatire na ina thigari makiria no kungiaragia na thimu ona wigire bia mutwe no cio urutirwo ni ruhugo kwina security ya kwina hena borithi hau thigari cina wigiriruku uhoro wa ngari na nitoyo tu nukurikana mwihoko kinya ni kwagia na uragani muno gutiari borithi ni twahinguririe borithi just the other day Gatongora no ndo bypass na ndakira muno ndaigwa mukiari uhoro wa maundu maria marehagwo ni barabara ya Kamakis ni ratwikire dual carriage na ngari raingi hamuno no ni ndiramahitire gutana kinyogo ndiraka Gatongora police station na ndiraheo ngari thengi muno thirikari atheru ona bara githondekwo gutire na jamu tondu maundu mothe gwici maundu mamwe matumite hihi andu na riu town wake gutia kirirami riu twathia na gamfuti riu turathi ni ratwire citagwo cia kanka icio cikerwo ni ri maundu macio gutiari maundu no kana muruiro ni andu ariru mokire na motoru ni mathurire kinyara niguo haya riu tugicoka hara manifesto ini tondu kugete maundu 600 mari andu aruiru makwirire mekwenda umarorere maigi muno no aigi hi mundu kana kaundu gake utuma gatuika maigi wigi wa andu aruiru mugeka atia naguo na uhoro wa one man one shilling one vote ne torabire kuruga okay na thagi muno ni kiuria kiega ni nditikirite kuhotwo na ndiendaga gutigwo na henwa ni ndari umwe wa kuga hiruiruganio nigetha taru okorwo ni mbeca cia basari andora mayuri marendaga basari ni andu 92,000 no ni ndahote kuheana basari cia andu ngiri 25 koguo we wayuririe form wothe actually na mundu ahota gwiciria ni siasa rucio ni nomination cia kiama kia UDA kiria thiete na ni mweri 14 na no nyendete muke murugame nani mucoke muhuruke mweri 15 mucoke muke mweri 16 muwe mbeca cianyu cia basari milioni 70 ni mwandikirwo ceki wana kuigwa ndaigwa thoni gukana ceki cio haha ikura office ya CDF safe koguo riu ni uria ndekire governor wa Ngogoyo nundu wa kuremwo ni kuhitukia area ganuyo ndenyihirie ugo ngitumira wara tondu no muhaka we mutu eduka totumira wara na Ruiru ni ragayanirwo maita meri Githurai ni sub county na Ruiru ni sub county koguo twina DC Githurai na twina DC Ruiru koguo ni kurikorwo na mbeca iria hagwo DC wa Githurai na DC wa Ruiru especially basi maundu makonie thirikari etajire mo ya kugeria
gutiga gutumira mbeca ciothe cia CDF na maundu ma thirikari nayo ikire mbeca kioneta kionereria ati muthenya mwa mithenya Ruiru no ikagayo ni kugayo anytime ukagea Ruiru na kugia ni gukageo itondu ni tuiguaga tha kuri andu ingi muno kwina andu ingi riu tandu aya matuma marua andu 92 maheo basari no urahota kuhe andu 25 riu andu 25 kumahe cigana o mundu 7,000 acio ngi 90 acio megutigara kuma hau tondu mbeca icio cithiaga ciukite tunyitaga haria twakinyia acio ngi tukamahe na face iyo engi face by face mukuthira njira riko kuga atiriri aya ni andu 92 no turenda andu 25 mukuthira ke kumenya tukuhe njoroge tuime Kamau governor ni first come first served tondu andu mokaga raini mambagia ugwiciani ndaiguite haha mundu akiuga ati icianagwo tuku na ndarahititie ngwiciani nĩũraiguĩte kaũndũ ta kau no nĩrethi atarikirie tondu nima uria twikaga tondu andu anaingi muno andu amaingiraga mawira kuria industry ni thinacara rucini kugo twambagia kuheana fomu thaa 10 cia tuku kugo mundu ucio akuga tuheanaga tuku ni horo ama tukarikia thaa 2 cia tuku kugo kira takire ni kuga ati Ruiru basari iheanagwo utuku na muthenya kuno no atarikirie rethi haya no kaingiri mugwanja cio icio ni atiri ndungi mwana wothe nginya university kinya riu no wikire uguo tondu gutire wandana wa mugongo kinya hihi ni ndorite iteta riu bunge na unfortunately reti nakinyirirwo tondu thina uria wiho munene governor ni ati andu aria mena uige wa andu riu ndaiga horo andu 700 thina wa bunge tukoragwo turi andu 81 ungikirora andu 81 out of 290 ona ungithie vote ndungicinda tondu ona aria magana mena metikwenda cigeo nigetha muone kanyamu no toronie kuria gwa cini no tugutumira warora tuhetwo ni Ngai muthenya wa mithenya uigiririku no wauga urarugama na kiama kia UDA ndirarugama na kiama kia UDA ni uraumire Jubilee ni ndiraumire Jubilee niki governor mundu tiwe withuraga mundu ni guthurwa thuragwo na ni ngoretwo ndi mutumiki mwega na mwathiki na njokerie Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho tondu ni anjetikirie ngoro kiama giake miaka iyo yothe na ngoretwo ngiruta wira thini wa kiama kiu kinya hindi ria turathire thagana muthenya wa mwisho aratwira riu ni twakiruta wira tucoke mashinani tukahoe kura tucoke itina ria keri nigetha turute wira ni ndacoka mashinani tondu hindi ngi ni ndiagika campaign hati mundu anyonya na agika campaign ona ndiuka gwika campaign ndacoka mashinani ndakorire andu ni mathire politically ni mathire mici maikaraga kuria twaikaraga no politically ni mathire riu ri tondu mundu agithuragwo ni andu ri we no wikare haria matari ni andu ndirarumireire na ndiramoririe iyo niguo ndathirukire ndambire ngika nyamu citagwo statistic ngika statistic o nyamu ta ici ciikitwo ni aya gitumira andu agi bakiona andu na kuria mari tondu ni ni kura ndirakenda ri ni ndagithire na kuria andu mari no ni ngukorwo ngihunjia thayo na uigiririku ni maendeleo niguo Mheshimiwa Simon Keng'ara andu no ramoririe mathire niki mathire niki marakuhe itumi cia muikia kura ngimuria ciuria nyingi ni mukuhitania nake ndendaga kuria cio ona riu ta ici ngira gucokio ni haro nene muno ni ndamuri ona tigana itangithakithia ndirathire kanitha imwe ndiraheo kanya ndirathi kumera ni ndahitirie tondu kuria ndathire manjiri ati ku twathiete tene we ni gutukora atukori riu magikura uguo ri mungihuania nao kura ni ikwaga riu ndigera kumori riu ni ndimarumirire na tondu riu kiama kiu gikiregister to no thirikari no tukire nao na ndiraigua gikirwo hetire kindu gitari na ndiratwaria certificate 17 otaire itwaragwo kuria kungi nigetha ukiheo marwari ni ndauga ni ngugikara kuma kire manjira tume tugukimate ni ndigikarania na muingi tondu ni ndire ate godfather ina hau godfather yakwa ni muingi na memerekia ta inyui mugaga niki tureka tondu na nyumu ngikira kuga ati niki tureka ri ona andu matingimenya tukire kuo haya ketucoke Ruiru tucoke mucie Ruiru ni undu uriku Keng'ara akirugama naguo uguo ere andu gutiari na riu ni kuri we yani undu uria gukenagia uhotete gwikira andu a Ruiru ati tiganewe undu ucio ndungekikire na undu ucio ugutura uririkanaga no ririkanagwo ni andu a Ruiru ta atongoria aria angi manakorwo kuo aya undu uria ndirona ni
tuteithanitie na andũ tondu tikumateithia ndimateithĩtie tuteithanitie maundu no ngwete maundu ta matatu kana manana mara tuteithie ni kurehe wabici ya migunda tondu niĩ na ndĩ mũmbunge haha ndirarĩ na title deed na mũgũnda wakwa harĩa Mũtonya rĩu ndĩ na title deed ndatwara karatathi ka yellow rĩu ndĩ na title deed na toni nyiki nĩ andũ aingĩ ohoro wa igoti andũ monaga nĩ rĩa haro na andũ matingĩenda kwaria ohoro warĩo no gavana ngwĩre igoti rĩu nĩ rĩtũteithĩtie tondu tũrokĩraga rũcinĩ borithi ya Ruiru ndikwenda kuga ina thigari cigana tondu ndihetwo ũigĩrĩrĩki ũcio tũgokĩra rũcinĩ ũgakora thigari imwe ithire igoti Gatũndũ iria ingĩthire Thĩka iria ingĩthire Kiambu angĩ mokire gũkũ High Court ũgĩthie ũrakora ta thigari igĩrĩ tu na andũ acio nĩ wakĩona marĩ ingĩ ngari icio mahetwo nĩ thirikari tũkoragwo twĩna kĩndũ ngari 6 ciothe nĩ ithire gũtirĩ kĩndũ rĩu ngari icio ciothe cikũu thigari icio ciothe cikũu ikĩhudumia andũ acio na nĩkĩo waria kĩũria andũ maroka nĩkĩ ucio nĩ ũndũ ũmwe tũhotete ũndũ wa kerĩ tũhotete gwĩka nĩ gũkũria na kũrĩa kĩenda nĩgetha andũ matige gũka hamwe magaikara ũngĩrora mũgũnda wĩtagwo Mwalimu Farm na nĩguo mũgũnda ũrĩa ũtigarĩte mũgũnda witũ mũnene ũnyitanĩte na rwai kũrĩa KBC mũgũnda ũcio ndũrarĩ barabara mũgũnda ũcio ndũrarĩ maĩ mũgũnda ũcio ndũrarĩ thitima rĩu twĩkĩrĩte indo icio ciothe na nĩguo ũgua gũtigarĩte hiti ona hiti irarĩ athia imũrĩkĩirwo nĩ thitima gũtirĩ hiti gũtirĩ hiti irathie na nduma ĩrarĩ ĩkĩyonaga kũu nĩ Ruiru KBC kũrĩa Ngurumo rwai sewage ya mũgũnda ũcio wĩtagwo Mwalimu Farm kũu no thiĩ ũgũre broti kũu gated community kũu ũngĩrora kũrĩa kĩenda kũrĩa tũnyitanĩte na Ikamba mwena wa Kĩana ũrorete na Komo kũndũ kũu nĩ twĩna project 15 cia thitima na nĩ tũraheanire ngiri 1,900 thitima njerũ andũ acio marokire kũu nĩ ciana citũ irekĩra thitima kũu nĩ ciana citũ irakama nyũmba kũu nĩ marori maitũ marakua mĩrigo kũu nĩ nduthi iratwara andũ kũu so we have created a lot of them ĩrĩa ĩngĩ njokagĩria mwathani wakwa ngatho ndathura ũguo ndakũria kĩganda gĩtagwo Sanaa Industry na nĩkĩo gĩtagwo Angels kĩhingĩte gĩkainũkia ciana citũ 8,000 riũa rĩmwe kĩrutaga wĩra ũrĩkũ nikio githondekaga njuĩrĩ kia njuĩrĩ githie ndathi hau nani ngimakanishia na icio cia na nyingi na nende kurehera mbica ona ni ukamako nawe umikira haha andu ngiri nyanya under one roof mere to inukai niki mainukaga niki tondu governor wa itura rege na kedi kumugweta haha ni ahete andu acio metagwo Sanaa mugunda wa tuhu na ni megwikara miaka 5 matekuriha marua magathama mathie county yo maime county itu no ni ndahire tai no ngenyihia ngimakora hara industry ria ni Muisiraeli ngiaria githungu ngiaria kinjira no aririe muno bonyo kahwa uruhe horo wega kuma hau anjirire nwenyihia muno na ndahotwo ni kwenyihia gwaku na niguo gucokeria ciana ngiri ici 5 fortunately machine icio ciare nyingi ngiri 5 itingiarutire wira koguo riwa rime macokirio ciana ngiri 7 yani mundu okete akerera Muisiraeli akamwira arute kiganda Ruiru atore kwao county ingi gwa Gikuyu kana asaru gutare gwa Gikuyu no ni mwathani kundeithia na miario na ndirerire andu a Ruiru hindira na hau Angels damera murute wira mwenyihitie ni twari na andu acio na ni metikirite murute nwegire mukuta ku kahinda gwa gothe gukorwo kuo matiku muigata riu ndikana imukunjeheria muigato kana mukura kanjikare kuna inyu muikare ku haya rucio githe tigwa maragitwa itua ni magatwa itua rucio muraigana muracindanira tigiti ucio turiana muri andu ana turi andu ana no we incumbent we gitini toko we naguo mutietetwo kwanyu kubangu na ne jugire haria mbere taruo na andu acio by the way ni ndiatwarirwo ni muthikĩrĩria haha ni ndiatwarirwo ku ndietirwo ni Ruto ndietirwo ni acio merago metanago ona Ruto ni kunyona nyonire actually Ruto anyonire arire gikwanjure ngai uko hapa dunia imeisha na ninge dunia agethira ko nani ndirakiona turi okuo na ndithia na niyo ndithia ku andu akone mathia makora matathi mara marendo na nie ndire tigiti hetwo ni mundu na nie hatire mundu ucio SG ucio wake makeu ona ni tutitwaria nake muthenya ona umwe ni witikia wakwa no Wanjiku na Wanjiku niwe nie njui wagio no kurogamana mu Kenya wothe urenda kumurutira wira reke tucoke tondu wira ni urutite ni ukoretwo bunge ne makuheire magikora we Mheshimiwa Simon King'ara wathie bunge uthio turugamirire turi andu a Ruiru ne representation uthi oversight uchuthiririe uri indo cito irahuthika macoka magikwira wira ucio ugatuthondekera mawatho ni wikite uguo
he watho hiyo rehete ni ndehete to taru ngorora tiga ni Senate na Julie chairman wa migunda wa Senate tafadhali itekera kuhitukia biro yako ohoro wa migunda ohoro wa public facilities ko si told nega itika ko grabo ni didekete biro yo ekaima kuma first reading second reading third reading ne kahituka ne kahitukio ne bunge ciothe Senate yago no kuhitukio ni Senate mhashimu wa gethio mitafadhali na turaririe nawe meri no tigarete uhitukiria biro ecoke nigetha migunda muinge tige kurio yo at least ne hitukitie udungejekite ni Ruiru farafara icio ciari iria cia tene ungora Ruiru farafara kurare marima muno gucia riu gutire marima tondu ria ndirekire ni ndathire thiini wa kamiti ya farafara ngimenyihiria tugicira nao magitikira gucenjia classes cia fara cia Ruiru ungora kuma Ruiru guthia Pradira toroga class C ni twametindekire ratuka class B nikio rekera minene ungora kuma ara reri urorete kamiti fara ni moni yothe ni rathondekirwo iraturaga C63 irekiritwo ni mukoroni ni ndametindekire fiu na kwenyihia kuingi muno riu ni B156 B155 na nikio rona riu irekirwo rami ndungu ya gukua marori maroka iganda-ini na gukumena-ini nikio muno haria ngorora haria hamu irori wa Rabani wabatite ni hajetie gwikirwo kaburo nigetha Ruiru ituike farage ndeithĩtie muno no andũ matirĩ maramenya nĩ ĩteithĩkĩte nĩ barabara ya kuma Rainbow gũthiĩ Gĩkumari it's 21 kilometers na kĩrĩa na ona gĩka campaign kũu ndameraga manjĩte barabara tondũ ndaugire ngũtũra thondekete kinya ĩkagĩa ndakũrie bara itũ ndĩarĩ classified ndĩratindĩka roka class E class E ndĩkĩragwo rami nĩ ndamĩtindĩkire rĩu nĩ class C na nĩ tũraheirwo milioni 85 iria ikuma September nigetha bara yanjie gũthondekwo no mũkĩrikane gĩthurano nĩ kĩa August haya mũraheirwo no mbia mbeca tũraheirwo nĩ thirikari ĩno ya Jubilee kĩama gĩkĩ waima kĩama gĩkĩ ndauma tondũ nĩkĩo ndĩraruta wĩra nakĩo na kĩama kĩrĩa kĩroka Jubilee ndĩna presidential candidate koguo rĩu onakorwo no ndĩkĩenda gũikara Jubilee na ndĩrenda president hatirĩ gũkĩrĩ na Azimio makĩrĩ Azimio na kwĩna rĩu nao andũ manjĩrire matirathi na kũu rĩu ndarorire ũhoro wa president kana ũhoro wa ndarorire ũhoro wa mathĩna ma Ruiru barabara mũthikĩrĩria barabara ici nĩ ithatũ na hatirĩ bara itatindĩkĩte nĩ ndatindĩka barabara cia Keniha nĩ ndatindĩka barabara cia Kura na nĩ ndatindĩka barabara cia Kera tarĩu ngĩrora barabara ya Karũgũrũ ĩyo nĩ ya Kera ungorora barabara ya gũkũ Mebre ĩrĩa thiaga Kahora nĩ tondũ barabara ĩyo nĩ ya Kera na ndĩ na mbeca ciarĩ keheri-inĩ barabara ĩyo mũreke twĩthiĩ ũguo ĩrathiĩ no tũkũgeria gũtindĩkana nao ĩrathondekwo na mbeca ciĩtagwo fuel levy nĩ mbeca cia gweterwo igoka na nĩ moka taguo na kinya kwĩna thĩna wa maguta ndiũĩ nĩ cigana iroka no barabara ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie mwena ũmwe tũrete BTL ungorora barabara ĩyo iyo nene ya Kamakisi iyo irathondekwo ni kindu gitagwo Keniha na custodian ni area MP ungirora barabara icio cia agweta cia urbanization ni Okura icio cirekirwo kaburo mwihoko icio irekirwo kaburo Mweki barabara icio nacio irathondekwo ni Kura under the patronage of the area MP nithe twacitetagira nithe twacicorire tukinengera president kurigana na mathina maitu tukigairwo mbeca kurigana na twatetire na ngwiciria thiini wa andu ana matetete kwa ngareno icio ciuma haha ciumanite na maundu mau andu amateteire kwa na makahota kuruta kindu na to uguo tutwikaga muthikiria urathikiria Ruiru ndungihota guteithika na mbeca iria ciumaga na mwena umwe twina wathamini taru ungorora taru Mweki kwina irathi 15 irathi 5 ni kuhoya tuhoete muthamini na ndigutirange mugweta tondu ndahete rutha ungorora mwihoko kwina irathi ono gwetetwo ni thirikari ni tuhetwo irathi ni mundu witagwo KPLC ungiuka kundu gugwitwo Ruiru primary ni tuhetwo irathi ni andu metagwo food for education ara tunyitanagia na ora tuheaga ciana ngiri kindu 4 irio ungicoka Defiki secondary na ndeta ni na Defiki ni kiganda kiu ni tuhotete kumathaitha ngenyihia na magatuheira kugo it's a combination ni wira kwa ku harmonize development through wa Ruiru in totality good thank you no watheria tondu ekwenda kumenya cia president cia World Bank
na cia kũ reke gwete cia CDF nigetha ndakaigua tatũrĩirwo ta rĩu ngĩrora cukuru icio ndagweta ũngĩrora Mutuya primary school nĩ cukuru njerũ tũrakire yothe nĩ 100% CDF ũngĩrora Manguo primary school nĩ 100% CDF ũngĩrora ĩno ĩgwĩtwo ino turakire kura Mwalimu Farm it's 100% CDF yo tureta Mutonya it will be 100% CDF ogora Technical Institute ya dagwata haha yo ne half CDF na national government ogora Ruiru Rokut 100% CDF ogora Ruiru Land Registry 100% CDF Ugushia nĩ ratharia ũngĩrora mbeca iria tũhete aciari aitũ na yuthi aitũ iria mateithia milioni 250 menacio igĩthaka kũu icio nĩ national government ũngĩrora basari iria tũheanĩte itagũta ici milioni 7 tũraheana mweri 16 ici ingĩ milioni 160 nĩ cia CDF ethiki nĩ maiguĩra mbeca citũmĩka he mũndũ ũranjĩra nĩ agũthurire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na twĩrĩ etereire ũmũhe basari ndũrĩ wamuhe ndo kwa thino wacio na itetu matigaraga no itura ririku ko no menye ni itura ririku tondu thagi muno na kiuria kiega murikane Ruiru ina ward 8 na basa additional ya cioka ni tugaragia gwika kindu gitagwo prorata kwina ward cinando ingi muno kwina ward cinando anyinyi na ndi manager mwega muno ndimucokerie ngatho ni andeithagia muno tondu by the way ni andu ara ndakorire office ya mubunge ora wari kuo ndiafutire ona umwe maikarire kuo tondu ni na ndikio ngorora ta cukuru ya ndakorire yakitwo imwe ira yetagwo Wendani ndakorire yakitwo irathi 3 ndirakire irathi 8 na mbeca cianyu nigetha cukuru ume kuma class 1 to class 8 koguo ni ndeithanitie muno na andu ara ndakorire office tondu tukira twekire no guthi twathire na mbere na nikio wira uhuthite kinya award ta ici igakorwo ikioneka he mundu ajaga gucokeria ngatho ndakuwe muno no ni wa makorire hindi mwe bypass no kimagurira raji kimagurira nyama no mutiwaine wa makorire tukiga ta wakureia no ni governor muria wiki akuga wiki tondu ni tulianagira nao ri ona rucio no kagagikua nyiki tugakua nao ya tiriri ndirero haha te miradi yaku meigire wira waku mungi ni kuhaka miradi rangi ndwakite kuma thi foundation ndiakire kuma thi no ni ngukiuga atiriri nguga atiriri Technical Institute ni nyeki yari ho eyo ya Ruiru Manguo mugondo ucio waheanĩtwo 1982 mugondo ucio waheanĩtwo 1982 mundu gwĩtwo Mwihoko we ndiahakire nyeki rangi mugondo ucio waheanĩtwo 1982 gũtirĩ kĩndũ kĩrarĩ kuo mugondo ucio thi ũhoro rĩu ũgũkora hena borithi njerũ yakitwo na mbeca cia CDF na kakihakwo rangi ucio uthie ho no ukora Mutuya primary school ina class 1 to class 8 hatiari kindu ni mutondo wa twajire 21 kilometers down ku scoop cotton ndo tutia kihaka rangi tondu ngihaka cotton rangi no riu ni tuhakite irathi rangi unguma hau no guthie ukore uthie ukore mundu gwitwo Gatong'ora police station hatirari kindu thie ukore ni gukora ucoke uthie Mutonya police post hatirari kindu tutihakire nyaki rangi ni turakire wasifu ucio wa Gatong'ora hatirari kindu araciragira nja thie no ukora office ya sifu aracirira thiini no ni tukihakite rangi aya ni rangi niguo rigagia ni kuonekaga mahiga matingioneka hira muraja na kuria rungu to na kuria rungu urakioneka ku riu angikora hitukire hindi yo twakina ku rungu akiaga kindu agicoka agikora rangi ri ndwaria wega na nethengio ni kuona rangi to ni kuona ni tuhakaga rangi mwega ko to akaga rangi moru ndungioneka ni muganagia Ruiru Ruiru ne muci Ruiru ne kwakwa ne kundu kwega ne kongenagia riu ne nditohagirwo muno rimwe ngarigo riu ne atia thino rokora Ruiru kwasa ona ndiho igira andu a Ruiru kuona mugunda wake kindu taru ngirona mugunda haratwakite Manguo primary school hau ne bangi haranyuagirwo ona haretagwo Malaysia to niho ciana ciuragira ni ngwenda ucio oria kiuria kiu acoke thutha arikane hithe harari thanji na rari arangi umwe wa ngiri ni ucio tikuhakora hakito racio rari rangi na choro
riu hena rangi wa yero wa irati itatu kwina thina muno wa kuona mugunda ungiruta tau ni turonire njokeria andu aruiro ngatho ni turonire mugunda ikemwe hakuhi na ofisi cia kanju na ni tukoka huduma center you get a passport, you get a green card within the next 2 months. Netobesha netwaheirwo tena nirathira through na nitukaja ground breaking no negoria hi mutu akire green card muno mambe muthure yatirire mushimiwa nimo bunge wa Kagai kana ni kamite ya Kagai ya CDF no ufati gukua ngoga ya kindu gya kuona CDF ni mbunge kana kamite ni kamite no na kamite na ogarire itari nderefari ndegirugiriria farafara to ni de patron twathi twacira na utawithania ndakwira twambire kunora mathina na nimo gukwira mathina about 600 then we prioritized with them tutoka kindu gitagwo public participation then tukapick kindu kurigana na tawukira gatumeta tuciri horo muno wa land registry nigetha tuhota kunyita migunda muingi na project icio ndagweta ciothe cikarire migunda muingi ko tutie na document icio gawana tutingihotire gwika gucia ngomo thone nguri akanya mataka andu bypass mari ira nikio ndaitwo ni matogwo no nigetha tuhumuke ri ni wagweta maguo primary hena njohi radio hau kwina cukuru yo kindu giconge gitariki muno na ngamenya uguo ni ngumenya uguo na nikio ngugite ati kwina wira muingi muno wa kugeria kurehe uigirireku matura mau mugundo ucio wari eka 8 ni ndakori utigarite eka 3 na hau maranywira njohi andu maguo ni turokire hau na kamiti yakwa na turathondeka uria hegwakwo hegutugutwo na ni hegwakwo muno gwakwo ECD na muno cio ngine turaka secondary kugo hati gukona space ya gwika maundu mau moru tabetiga nini ate mugundo cio wari eka 8 nawe urakorire eka 3 ithano ciko actually ura dekire tondu wari na harone ne muno ndirire kwamba kurumira icio ciathire ku ngiona tamba tuigirire mahiga nicio irathi icio utucoka turanagie ucio ungi wiku tondu ono cio no koni ungi agithirire o tukiuragia ciuria at least ne njui ati ne tuhotete kunyita eka 3 haya Kamau uliza mheshimiwa kuhusu barabara ya Kahawa Sukari kuelekea Kahawa Wedani imewekwa rami nusu iko na potholes mingi sana. Huyu ni mtazamaji na mpiga kura wa Roiro anauliza. Asante sana. Munakumbuka kejeri urugera turagitumira ungimenya ni thengi muno no kuria kiuria kiu ungikuruka hau kianda onegatha uringire Kahawa uringire kiu farafara yo ni hindi raheiro contractor ni hindi aracimba na ni ndauga he ku kiu rĩa twarĩkire horo wa alignment ya mĩgũnda itũ through piki na njokire thirikari tondũ nĩ ĩratũmĩria milioni 70 barabara icio nĩ cihetwo 23 kilometers iria cikwambĩrĩria September koguo hihi no koyo moragweta itingirathondekekire mathĩna ma mĩgũnda ma kiũ mararĩaga kinya Wendani tondũ barabara nĩ continuous waima mwena ũraringa mwena ũyũ rĩu Wendani mwena kilomita cianyu 18 nayo na ori nĩ mwambĩrĩire na kilomita icio nyamara na gĩthondeko mũngĩrora horo wa kiũ thutha wa Bosnia no barabara ĩmwe tu twĩkĩrĩte kabro na farafara ici ingĩ nacio nĩ cikwaja guthondekwo anytime tondu mĩgũnda nĩ tũrĩkĩtie alignment na njĩra nguhĩ mũno mheshimiwa Kĩng'ara tatwĩra maũndũ maku merĩ mega ũkĩringithania na acio angĩ kĩrĩa kĩngĩtũma tũkoe kura merĩ tu mega maku matarĩ na acio angĩ rĩu kĩrĩa hihi kĩnjuge kĩrĩa kĩngĩtũma hihi njuge andũ arĩa mahe kura nĩ tondũ niĩ nĩ hotaga kũnyitanĩra na andũ othe nĩngota kwaria na mheshimiwa Mwaura nĩngota kwaria na mheshimiwa Esther nĩngota kwaria na Uhuru wa Kenyatta nĩngota kwaria na Ruto nĩngota kwaria na Raila Odinga tone okite kuma ita meri ni no hote kuterithania wira na mundu wothe na I think that's the harmony we need in Roiro ona tiatiki tondu gutire biashara igikika utare na urumwe na nigwiria haria njigua ngenete ni kuona ciana cia futeto icokete undu ungi ungituma ndimothaithe muno metikire turikie maira mare meho ni fara yo ya Gatongora ni moigwa ni tuhetwo mbeca na ndirarumiria na hinda ndaigirie kamiti ya mai ni turaheirwo milioni 300 cia gwikira mwihoko ward mai tondu ni atigirirwo na ni ndirameteteire muno na mbeca icio ni ciganete kinya kwaramia miberethi yaku kiu ni ciganete kwaramia miberethi ya Wendani na ni hari mbeca ciguhota kwaramia miberethi ya kuria gwetagwo Gatongora na tukorwo ati Ruiru twina mai kuigana makuma kuria Jacaranda na mai mangi marauma kuria Kaliminu
na thaa ici ndĩ kamĩtĩ-inĩ ya maĩ koguo ndĩraria maũndũ njũĩ na maũndũ ngĩhota kũrũmĩrĩria. Ũguo Simon Kĩng'ara nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Simon Kĩng'ara nĩ mũndũ wa mũingĩ, ngwĩciria ndaciarĩtwo nduĩke wa mũingĩ na niĩ no njikarire mũingĩ-inĩ. Thengiĩ tũikĩrie tũgĩcokereria tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno twĩnayo ngĩroraga ciũria iria mũratũma studio. Twĩna Mheshimiwa Simon Kĩng'ara nĩ mũmbunge wa Ruiru wa gũthurwo mwaka wa 2017 na kura 800 na kĩama kĩa Jubilee. No mũthĩ ũyũ no menya na hĩndĩ ĩngĩ TNA nĩyo yarĩaga, TNA ĩkĩrega kũrĩa, Jubilee roka nĩyo yarĩaga, rĩu reke tuone nĩ ĩrĩkũ ĩkũrĩa. No he ũndũ ũmwe o hanini tu, he ũndũ ũmwe nĩ ũhĩngĩcaga meciria-inĩ na mwĩcirĩrie-inĩ wakwa ndĩ ta mũndũ ũrĩa mũrauga nĩ mũhetwo mwĩkĩirwo itũra rĩcenjetie nĩ Jubilee no mũtiraigua mũnene wa Jubilee ũrĩa aramwĩra kĩu nĩ ũgũcokia ona nĩngũcokia. Happy Easter holiday! Gura broti gwa Top Care uraheo buri me thutha wa kwendia phase 1, 2 ginya phase 22. Reu kwenda phase 23 area ndagĩka 12 kuma Thika Super Highway. Broti ici de kodo kwa iria wega nao neighbors makinyire tene naguo thogorari negera kanya mukau nigutinangia